people there grow things. We don't plant things on lines. They just plant broadcasting. Murori wa Kameme TV ni tafarira ya kayuka murimi urari guku kimoni kingi. Tugathiururuka guku tugacemania na arutwo na riu kuma Narok County dena Tipis. Tipis? Yes. Soba? Supa oleng. Habari yenu? Sidai. Sidai. Nimeshukuru, nimeambiwa ati wewe ni mwanafunzi kutoka Narok, umekuja kusoma kulima. Nilikuja Baraka ku get skills. Ndio niende nyumbani, niende nisaidie wakulima wenzangu kuendeleza ukulima biashara. Ukulima biashara. Ndio. Kati ya zile skills umeniambia umesoma ni kwamba tutafanya kitchen gardening na kutumia ile space kidogo. Hebu tuelezee tu kwa ufupi tu ili watu wengine waje wasomee hapa vile vile. Ni mambo gani haya unasoma? Kwa kitchen gardening tunasema hata ukiwa na ile plot yako ndogo haufai kwenda nje kununua mboga. Unaweza tumia ile space yako ndogo uko nayo, utumie makaratasi ama magunia kutengeneza mboga ili usiende kununua huko nje. Na tukifanya hivyo, na tunataka tuifanye organic, so that ukifanya kama ni organic tunaangalia health yako, ama tunataka kuondokea magonjwa ya mwili, na tunatunza pia afya ya mchanga. Kwa hivyo tunaangalia afya yangu na afya ya mchanga. Ndio. Sisi tutakuwa wale wa kurudisha ile health ya soil, ile ambayo wengine wanaharibu. Kabisa. Na sisi sababu ni wakulima ambao wana elimu ya kutosha. Kabisa. Yule mtu ambaye yuko nyumbani, msichana, mvulana, yule ambaye hajaweza, anaona ukulima ni wa wale watu ambao ni mafukara, wale ambao hawana elimu. Hebu muongeleshe moja kwa moja, mwambie mimi niko hapa nikisoma sababu maono yangu ni haya na haya. Mimi nitakwambia wewe ukiwa nyumbani unaweza fanya ukulima, na ukulima yenye utafanya itakusaidia, utapata pesa na pia utakuwa na afya nzuri. Asante. Ndathie kwa mwalimu ndigetha akorwo agitumenyithia ni atia mareka gucenjia miturire, mabe macenjie miturire, meciria maria maroka guku mathie magagarure, tondu guku ni urimi mukinyaniru, urimi digital. Mr. Macharia, ndakena hii tondu haha wajiga ndaigua ta ndi mucii. Karibu. No okorwo ndi mucii ri murimi ararigwo ndaigua haha na ihenya uguo niki? Reke no tũrũndũ ũyũ na njĩra ĩno. Engineering rĩ tugana na gĩthũngũ nĩ harnessing resources of nature for the benefit of mankind. Na Gĩkũyũ tukauga. Kiuga na Gĩkũyũ rĩ nĩ tũkuga nĩ gũtũmĩra kĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai gĩhote gũteithia mũndũ. Nĩguo. Na njĩra ĩmwe ĩteithĩtie mũndũ rĩ nĩ kĩndũ tũreta farm mechanization. Tondũ tũngĩrora thikũ ici cia hau kabere rĩ kĩrĩa kĩngĩ gĩkaga nĩ gũtũmĩra indo iratuhe maciaro manini, utumira kamuro o karia guka o karia gatene na urimite muno urimire mafuti meri no twatugiria uhoro wa machinery ri maundu ni machine ni tedagia na njira nyingi. Undu wa mbere ni ukuhonokia ihinda tondu itingane ri kurima kana machinery ni kurima handu hanene gukirima haria ngirima na ici. Tukiaria uhoro wa machinery gwenda twambe tukorwo tukiariria murimi uria wi kuria thi, murimi uturagwo na gacembe karia ndigetaga kanyina njoroge kage twahoyaga kanyihire gakinyiha gagetigara na riu tondu tunwe niguo tuingihire ri gacembe karia ni gagutuhonia kweli? Gatingituhonia tondu na capacity kana uhoti wa mundu ri ni munini, no machinery ni no hoti munene. Tugia kwa mfano ri ona kuri andu ere mendaire muno ri ni metikirite uhoro wa machinery na tuoka ta ithu taguku gutu kuria twathomithia ni andu mambe metikire kuhingura meciria tutige njira ĩrĩa twathiaga nayo ya tene tuke njira ya kiriu na ndwagirwo gwitigira andu matikiugaga ni mbeca mundu wa ti mbeca tondu twina haha ri uria ni murau ungi na uthondekirwo jua kali na mbeca ciao ni mbeca nini ngiri 70. Tukiaria uhoro wa machinery ri twambe tuthererie mwiroreri witu tutiraria uhoro wa itinga twaria uhoro wa kindu giothe ungihuthira kuhuthia wira o uria tugaga thiko ici ri tutigutwara ndumiriri ati na maguru tukuhura thimu uguo no urimi-ini witu ri etikire machini onokorwo ni nini kana ni machini nene. Uria turoraga machinery ri ni kindu kiria kingirugamirira undu uria wothe urekagwo ni mundu
twanjia rĩ na ngĩgũtwara na njĩra ya naihenya rĩ twanjagia kũharĩria mũgũnda ũgathiĩ ũgatheria tũtũmagĩra banga na slasher no rĩu kwĩ macinarĩ kana kwĩ macini nĩwonete cia gũthondeka bara nĩ ũgũthiĩ ũgananie mũgũnda nĩgetha ũhote gũitĩrĩria mũgũnda ũcio maĩ nĩ ũkũhota gũtema mĩtĩ na ũtherie wakinya nĩ kũrĩma ndũkũrĩmĩra nĩ icembe he mũraũ ũyũ ũgucagio nĩ itinga nĩ ũkũhota kũhingũra tĩri ũrĩa nĩ mũraũ ũngĩ nĩ gũtinangia mũkũrĩma none mũraũ ũyũ ta wĩna goro no nĩtũhũthĩtie tondũ waraka mũraũ ũrĩa ũrĩ mbere ya ũrĩa arĩ ũgucagio nĩ ng'ombe kana bunda na mũraũ ũrĩa nĩ kuma 15,000 nginya 30,000. Ũndũ ũngĩ ngoragwo ngĩmagwetera rĩ to mũhaka ũgũre mũraũ ũyũ no ũkombore no mũnyitane mwĩ gĩkundi na hau tũgũteithĩkĩra ndũkĩmarĩrie nĩgetha mũndũ ũkoretwo na meciria marĩ atĩ ndingĩhota rĩ ũmwĩre nĩ gũkũhoteka tondũ ona gũkũ Baraka rĩ nĩ mũtirakĩmathomithia maũndũ mahotekeke nĩ tũmathomithagia mau mothe tũkĩrora mũkũrĩma ũrĩa wĩna hinya mũno na ũrĩa mũnini maũndũ ma kũhoteka na toguo wagweta manyitana no mũkombore ona we wĩika no ũkorwo mũraũ ũcio nĩ waku ũrĩkomborithagia ũrĩa ona ũgĩkĩrwo ciringi 300 rĩ nĩ ũkũrĩmwo nĩ kũwĩka ũkarĩma handũ hanene na ũgĩka ũndũ ũcio rĩrĩa kwagĩrĩire tondũ ta rĩu rĩ andũ nĩ marateng'erania kũrĩma mbura ĩkura macererwo nĩ kũhanda no wĩna macinarĩ ũkũrĩma ũmũthĩ na ũhande ũmũthĩ na thutha wa thikũ nini kũrĩ ona macinarĩ ĩngĩ gũteithia kũnina mĩrimũ ona kũhũrana na wadudu arĩa mekũrĩa mũgũnda nĩgetha hote gũthiĩ mũgũnda ũngĩ njetereirwo o gũkũ kwanyu ndĩrwo mwĩna section nyingĩ na he handũ hangĩ njetereirwo ndĩrenda warĩrie county government warĩrie thirikari warĩrie Akenya othe tũgwĩka atĩa ũhoro wa mechanization ya ũrĩmi kĩrĩa ingĩhoya kwĩ thirikari nĩ yongere ona nĩ budget nĩgetha akurima arĩa mahote gũkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ĩno na mahote okorwo nĩ ta gũkũ marehe akurima moke mathome mone na njĩra ũcio ta gũkũ Baraka College rĩ o mũthenya wa Jumatano na Jumarĩ nĩ tũnyitaga macukuru na akurima magoka gũthoma wagĩa na ũmenyo ũcio rĩ ĩrũke ona ũhoti waku mũndũ ekũmenya rĩ niĩ na tondũ ndamenya kinya gũtwarithia gatinga rĩ tũkĩreke twambe tũthiĩ mũgũnda ũcio ũngĩ na mwĩroreri wakwa niĩ ndĩrenda twambe tũthiĩ mũgũnda ndĩrenda hena greenhouse ĩharĩrĩirio wega twambe tũtigane na matinga maya twambe tũmenye tũgũthondeka mbeca atĩa kĩrĩu ta mbeũ njĩthĩ twambe tũguthũke o kũrĩa greenhouse-inĩ tũmenye maingĩ megiĩ ũrĩmi mũkinyanĩru. Ingĩre? Ingĩra. Gũkũ nĩkuo? Gũkũ nĩkuo mũciĩ. Ũgũthakara ĩ? Ni. Jerry witũ? Yes. Wĩra nĩ ũrutĩte ti therũ? No kũgerageria. Wĩra ũkĩrĩ mwega biũ. Tũgerageretie. Nĩgetha twambe tũkorwo tũkĩarĩrĩria wĩra ũyũ rĩ? Ngwenda tũkorwo tũkĩarĩria mbeũ njĩthĩ. Nĩguo. Mbeũ njĩthĩ makoretwo makiuga gũtirĩ mawĩra, gũtirĩ gwa kũrĩma. Tũkũmateithia atĩa? Niĩ ngwĩra mbeũ njĩthĩ atĩrĩrĩ. Kamũgũnda karĩa wĩnako kanini, kahũthĩre ũrĩa wothe ũkũhota. Tondũ ndũranindi mũgũnda mũnene nĩgetha ũthondeke mbeca ũrahũthĩra o kamũgũnda kanini na ũgĩ mũingĩ na nĩ ũkuona mbeca ũgĩ mũingĩ maĩ ona manyiha rĩ na mũgũnda ũnyihe rĩ ũgũkorwo ũrĩ mbere nĩgetha twĩke ũguo rĩ ĩno nĩ tekinoronjĩ ĩmwe na mama andũ nĩ maconĩtwo biũ mũndũ wekĩrire greenhouse agĩcoka akĩrĩithia mbũri kũu nĩguo andũ marorĩra ku reke njuge hĩndĩ ĩrĩa weciria kwambĩrĩria ũkurima wa greenhouse kĩndũ kĩa mbere nĩ ũbataire kũmenya nĩkĩ ũrenda kũhanda tondũ thĩinĩ wa greenhouse ũbataire kũhanda kĩndũ gĩtagwo high value crop kĩndũ ta nyanya ndũkarehe irenge gũkũ ndũkarehe irenge rehe kĩndũ gĩgũkũrehera mbeca tondũ ĩno nĩ investment nene wĩkĩte ti mbeca nini structure ĩno okorwo nĩ maratathi ta maya nĩ mbeca maĩ ta maya ma drip nĩ mbeca mbegũ
onayo no mbeca fertilizer arahũthĩra no mbeca koguo rĩ no nginya ũkorwo wambĩte gwĩka mathabu maku wega nĩgetha ndũgatuĩke frustrated. Inyuĩ ta thukuru rĩ hihi nĩ mũkoragwo mũgĩthomithia arĩmi ona matanjĩtie rĩrĩa arĩmi maroka gũkũ ndona mathukuru nĩ maroka arĩmi magoka mathukuru mangĩ magoka ona thukuru kinya icire igũrũ thukuru ira offer degree inyuĩ mũra offer diploma no nĩ maroka gũkũ nĩ mwamba kũmathomithia mũkamera hizi ndizo hatua moja kwa moja. Reke tuge hĩndĩ ĩrĩa arĩmi moka kana arutwo moka kana nĩ arutwo nginya primary kana nĩ arutwo secondary no nginya tukamonia atĩ he steps iria mabataire gũbuata nĩgetha mũndũ athondeke mbeca thĩinĩ wa ũrĩmi. Ũrĩmi ti kũũkĩra na kuoya icembe. Aca. Ũrĩmi nĩ gũũkĩra ũgeka ithabu ũkĩoya icembe rĩ nĩ ũramenya ũrĩa ũreka. Na to gwĩka ithabu tu no nginya thoko umenye kũrĩa ũgũkorwo ũkĩtwara indo ciaku tondũ ũgakĩ imagine nyanya ciaku nĩ ciakinya ihinda rĩa kwĩruha na ndũrĩ na gwa gũtwara definitely no nginya ũthondeke loss. Ngwĩciria hau nĩho maingagĩrĩria ng'ombe na tondũ tũtirenda greenhouse itũ kana investment itũ tũke tũrehe ng'ombe rĩ no kinya twĩke ithabu. Arĩria rĩrĩ mbeũ ĩno njĩthĩ ĩũrĩire ciana ihenya na ihenya gũkũ kwĩna mbia kana ũkũmera atĩa? Reke njuge ũrĩmi wa greenhouse wĩna mbeca kĩrĩa mũndũ abataire gwĩka nĩ kũmenya nĩkĩ ũrahanda nĩ kũretha mbegũ ciaku na source ya maĩ maku na knowledge na skill no nginya ũkorwo nayo tondũ to mũndũ wothe angĩũkĩra na ambĩrĩrie gũthondeka kũrĩma greenhouse aca no nginya ũkorwo na skill ya kĩrĩa ũrenda kũhanda. Ndĩwĩtaga ũrĩmi digital tabarĩra-inĩ ya mũrĩmi no mũhaka ũkorwo wĩtĩkĩrĩte gwĩka research yaku. Inyuĩ gũkũ nĩ mũthomithagia arutwo gũkorwo tũgĩka research gũkorwo tũkĩhũthĩra technology nĩgetha tũingĩrĩre ũrĩmi commercial. Ndĩmeraga information is power, knowledge is power na hau nĩho mbeca irauma. Inyuĩ nĩ mũmathomithagia? Research ni tumathomithagia na nikio tukoragwo na certificate na diploma cia sustainable agriculture for rural development na thĩinĩ wa mathomo mau rĩ nĩ harĩ handũ tukoragwo tumaigĩire ha gũthoma horo wa research na mũrutwo ageka nginya project na ikagerera harĩ arimũ na tukamĩhetũkia tukona atĩ nĩ njagĩrĩru na no ihũthĩke nĩ mũkulima mdogo ona mũkulima mũnene. County government rĩ nĩ ikoretwo ikĩra andũ nĩ igũkorwo ikĩhe arĩmi incentives. Ino incentive mangĩ mahe nĩ makũhota kũmanage na hihi nĩ mũranyitanĩra na county nĩ mũranyitanĩra na thirikari gũkorwo mũkĩingĩra kũrĩa arĩmi kana hihi kũrathianga atĩa? Reke njuge thirikari itũ nĩ ĩrageria gũteithia youths tondũ nĩ marehete kĩndũ gĩtagwo youth fund na ko youths aitũ no metĩkĩre kwenda tĩri tondũ wĩ mũkulima no nginya wende tĩri no nginya ũhutanie naguo ndũkende kũmenya ũtheru waku nĩ ũgũka thutha wa wĩna kanyamũ mũhuko rĩ ona ũngĩthera ũtarĩ kĩndũ mũhuko rĩ ũkũigua wega mũno na nĩkĩo rĩu ko no gũkorwo youths aitũ manyitane moke in a group mathiĩ magĩre mbeca icio magũre kamũgũnda no korwo ti kũgũra rĩ ona no makombore kana ona harĩa hanini menaho hao mũciĩ rĩ make ka greenhouse kanini ka greenhouse kau ũngĩgitĩra mĩrimũ ũgitĩre tũtambi no korwo na maĩ no korwo na mbegũ njega reke ngwĩre nĩ ũgũthondeka mbeca na thoko itũ tikiugire iho ũndũ wa mbere nĩ thoko twaingĩra gũkũnjĩrirwo Baraka nĩ mũciĩ wa irathimo nĩ ũkũmarathima na kĩrathimo gĩkĩ kĩa ũrĩmi mũkinyanĩru na ũrĩmi wa mbeca. Reke njuge gũkũ woka nĩ ndathimi theri tondũ woka gũkũ ũkũgĩa knowledge na ũgĩe na skill ya kĩrĩa gĩothe ũkwenda kana nĩ fish farming kana nĩ poultry kana nĩ greenhouse kana nĩ organic farming kana nĩ gũthondeka nginya organic fertilizers ciothe ciĩ gũkũ. Njeri witũ asante sana wĩra mwega mũraruta gũkũ na gũthiĩ na mbere na kũrathimithia arĩmi tondũ wĩtũ kiugaga mũndũ mũgĩ rĩ nĩ mũndũ mũrathime nĩ na ndĩ mũgĩ na nĩkĩo mwĩroreri wa Kameme TV mũthenya wa ũmũthĩ ndagũcokeria ngatho nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya ũmũthĩ twĩ gũkũ kwa Baraka Agriculture College nĩ ĩrĩa ĩgũkũ Moro tũkĩrathimwo na cia ũrĩmi mũkinyanĩru na ũrĩmi mwagĩrĩru ũrĩmi wa mbeca tondũ gũkũ ndakwĩrire kũrĩma to kuoya icembe njĩta Mũciri FM Mbarikiwa mũthenya wa ũmũthĩ ngĩkwĩra ti itherũ kũrĩma to kuoya icembe.